rucine muthenya wa keri tuko tugithie migunda no muthe turathi kurora kana guthoma tuguthi migunda guthoma uhoro wa ng'ombe cia nyama ng'ombe cia nyama turathoma uhoro wa ng'ombe cia iria Keni Ngugi ni agwitikania nanie na Sara wa kuria kundu gwitwo ngomwe mari maga ng'ombe cia iria no muthe tikurora ng'ombe cia iria tukurora uhoro wa ng'ombe cia nyama na twina muthuri witagwo Martin mite kundu gwitagwo Girigiri ne ngwenda thome muno uhoro wigie urimi wa ng'ombe cia nyama tondu ingi matire ma wiciria na njira ndikiru nikina niki ni itigagia atia ni tugwikirwo mathabu na tukumenyekana nikindu mundu angigirira hiya ikonera itigitie mbeca thiguku icio cirathirie cia Dithemba kana hiya kana mutigitie ngigirira nyama cia ng'ombe cia nyama kohana te Martin uhoro waku mwega thank you muno ndo agwitikira guka thank you ni roka guku ringi asante uri mbere wona kuhana atia ndi kundu guthaka biu yes mundu gwitwo Martin Kondiku guciarwo aciarirwo Karatina haya we wanyiri ngicoka ngigithamira mwena wa Girigiri Girigiri niguthie niguthama ukagura mugunda ugaikara na kuu ngagura mugunda kuo ngacoka ngakiambiriria kurimira kuu utarajia kurima he undu ngiwekaga ngire ndako nyandikitwo kana ngaruta wira ungi ndirariko ni mundu aca kuma guthoma wathoma kiandika wathomagira ko nathomagira Karatina coka ngithie Girigiri ngithie na mbere na githomo kuo coka gikirema ngambiriria urimi ukienda kwenda gugithoma ukwenda uhoro wa urimi haya ni urimi wanjiriria atia urimi ndambiriirie ndiri munini na ndambiriria ndi munini ngambiriria oguo tondu ndakoreire my cousin akirima ku na ndambiriria kurima ngambiriria kagombe kamwe uguo igithie ciaranite uguo gicoka ngambiriria kugurira ng'ombe ngagura na kuria migunda-ini kuria kwi ng'aragu tari ihinda riri niwe kwina kiangazi kiuru muno ugakora ni ciaciarana uguo igigithie cikiongerereka wambiririe koguo wakio wanjitie uhoro wa ng'ombe kana wanjirie kurima watiga haria watigire githomo ri hindi niguo wanjiririe ng'ombe wambiriirie kurima tunyanya tunini gacigo-ini ka 50 by 100 na tubesha turia ndonire hau nituo twagurire ng'ombe ya mbere nyanya taka 50 by 100 nditiragia ni ikuma kanyamu kanyamu kega gutuma gure ng'ombe rwanjiririe na ng'ombe cigana kana no kanjirie kugura ng'ombe ri muoroto waku wari ng'ombe cia nyama kana nginya ng'ombe cia iria muoroto wakwa wari ng'ombe cia nyama ona gutuika thutha ni njokete ngakorwo na kiugo kia ng'ombe cia iria na ng'ombe cia nyama reke turore uhoro wa urimi wa ng'ombe cia nyama wambiririe na ng'ombe cigana imwe ndume kana mori yari mori ya nyama ni ici fedu ni ici tugaga fedu kana ni ng'ombe ya nyama hana atia ni ng'ombe ya nyama hana ng'ombe ici irithagio ni Maathai cia Borani cia iguku ni wanjiririe nayo wagurire tabia cigana no uririkana nagurire ciringi 15,000 kindu ta miaka 12 uguo mithiru 10 koguo yari ng'ombe ng'ima nene yani iria wambite kuhanda tunyanya haria ukiendia halafu riu kumagia hau igiciara igithie ciarite uguo ni ng'ombe thutha wa miaka 2 ingikorwo ng'ombe ni njega thutha wa miaka 2 mori ya mbere ni gukorwo igiciara so na ihinda riu no igwa no ndirarima tunyanya tungi koguo no ndirathie nyongereire o kahora pamoja wina ng'ombe cigana cia nyama cia nyama ni 100 igana cia iria ni kindu 50 wina ng'ombe 50 cia iria na ng'ombe igana cia nyama we no ende kwandikwo ni mundu ngigitikira maundu maku ti moru tureke tuke mathabu ma ng'ombe ici cia nyama mundu anjagia hatari mundu angenda tari mundu he mundu urakwirira uguo akiyuria atiriri niyo ndi kurima ng'ombe cia nyama mathabu macio mokaga atia tariu he kimwana twana kio gitagwo Waweru kimwana kiu ni ndakionetie ngakigurithia gatume kamwe kiahete ciringi 8,000 ngijira ni gikwenda kagombe ngikienderia gatume kanini na thutha wa icio cia fedu cia grade riu ni thiete ndiciciarithanitie ngaciarithania na muthemba wa Sahiwo ndume ya Sahiwo ni rituhaga muno koguo riria ndakinengerire gatume kau ri thutha wa ihinda ria kindu mwaka umwe na nuthu ri ndume yo ni kirahotire gukorwo gikimiendia kuma 50,000
no kia gurite ngiri 8 thutha wa mwaka ũmwe na nuthu nginya mĩaka 2 nĩkĩahota kwendia ngiri 50 ndĩgĩtia gĩthondeka mbeca ngiri 40 ngĩona nĩgĩaita mahiga rori 2 na mũthanga ũguo nĩndĩrerĩgĩra nĩgĩgwaka haya mĩthemba ĩrĩa mĩega ya ng'ombe icio cia ndegwa ya gweta ũhoro wa Sahiwo tatwĩre ndume ĩrĩa njega cia ng'ombe cia nyama nĩ ĩrĩkũ? nĩ tuge Sahiwo nĩ ndume njega nĩ ĩritũhaga mũno ona gũtuĩka Boran nĩ ĩritũhaga no Sahiwo nayo nĩ ĩritũhaga mũno na nĩ ĩkũraga na ihenya. Tarũ ng'ombe ũngĩkorwo na ũngĩheithia ndume mori ya Sahiwo gũikara kahinda kaigana atĩa nginya ũngĩkamĩendia nginya ũndũ kũgũrwo nĩ athĩnji? Thutha wa mĩaka ta 3 kuma nĩ tuge kuma ĩciarwo mĩaka 3 ndume ĩyo nĩ ĩgũkorwo ĩngĩkorwo ĩkĩhũna wega na ĩkĩigwo ũrĩa kwagĩrĩire ndume ĩyo nĩ ĩgũkorwo ĩna kiro kuma 700 nginya kiro 800 life weight. Ng'ombe ĩmwe reke tatware harĩa ici nĩ ng'ombe imwe gũkũ nĩ kũrĩ gwaku ici nĩkĩo kiugũ gĩaku cia kiugũ thĩinĩ cikaraga kiugũ karĩ gũzero grace gũthiũrĩithagia gũcirĩithia mbica ĩyo ĩhũrĩtwo rĩu cia kiugũ kũrĩa ikomaga haya rĩu coka igathiĩ kũrĩra igacoka gũthiĩ kũrĩa werũ-inĩ kũrĩa mĩgũnda ĩtarĩ mĩrĩme tondũ girigiri mĩgũnda mĩingĩ ti mĩake so cithiaga igathiĩ ikarogota kĩrĩa ikuona nyeki no ta rĩu tũtiracitwara cirarĩra o kũu mũciĩ tondũ nĩ tũrĩ na nyeki ĩrĩa tũkĩigĩte nĩ ũndũ wa kiangazi. Nĩ mwambĩte kũiga nyeki koguo mũndũ akĩrĩma wambaga kwĩigĩra nyeki hĩndĩ ĩrĩa kũraura? No ũkorwo wĩna mũbango mwega wa ng'ombe yaku ĩkarĩa kĩ hĩndĩ ĩrĩa gũkara no ti gũkorwo wĩna ng'ombe maybe ĩmwe na ndũĩ ng'ombe ĩyo ĩmwe ĩkarĩa kĩ koguo nĩ twĩcigagĩra silage na tũgacoka tũgacigĩra nyeki twĩna stock njega ya nyeki ĩgũthiĩ nginya mweri-inĩ wa gatatũ mweri kuma 15 wa gatatũ na nĩguo mbura ĩkorwo yaura. Nĩgetha reke rũcoke rũu tũthiĩ rĩu tũigĩre kiugũ wanjĩra na ng'ombe igana rĩa 50 na wanjĩra nginya nĩ ũcigagĩra mahuti na kĩna tatwĩkĩre mathabu ma ng'ombe ĩmwe nĩ ndegwa ici nĩ ndegwa ingĩ nĩ ndegwa tatwĩkĩre mathabu ma ndegwa ĩmwe wanjĩra ngũmĩrĩra mĩaka 3 ti mĩingĩ ndĩgũkorwo ĩrĩte mbeca nyingĩ mũno? Ndĩgĩkorwo ĩrĩte mbeca nyingĩ tondũ nĩ ng'ombe ya nyama ĩyo na nĩ waigua nĩ ng'ombe ĩkuma ĩthiĩ ceracere ĩrogote nyeki ĩcoke rĩngĩ rĩu kĩndũ kĩrĩa ũkwenda kũmĩhe nĩ kĩndũ o kĩnini nĩ ũrabatara ũmĩhe cumbĩ nĩ ĩrakĩbatara ĩkore maĩ na nĩ ĩrabatara ĩkore ndawa ya mĩnyoo maũndũ ta macio ũguo na ningĩ gũspray kũhũra ndawa ya kũgirĩrĩria ngũha na wanjĩra mĩaka 3 gũkorwo na kiro 700 nginya kiro 800 dead weight life weight kiro 700 rĩ kana 800 rĩ ng'ombe ũgũcoka ndĩmĩendie atĩa kwĩ broker nĩ broker cigĩraga kago na nĩ gũtũra nginya kũrĩa wendagia? Ithuĩ ng'ombe citũ twendagĩria mũthũngũ tũriganĩtie hau wĩtagwo Marura farm nĩ athĩnjaga koguo ithuĩ tũmwendagĩria life weight twamwenderia life weight agathiĩ we agathĩnja. Rĩu tarĩu ng'ombe ndegwa ĩmwe ĩrakinya ta mbeca ya gũikara mĩaka 3? Ningĩ ndume ta rĩu mũthemba wa Sahiwo wĩna Sahiwo ndume njega nĩ ũkũmĩendia ĩrĩ mbegũ wenderia arĩithi arĩa mararĩithia ng'ombe koguo nĩ ũkũmenderia ĩrĩ mbegũ na Sahiwo ndume ya Sahiwo thaa ici bei ĩrĩa tũragũra kwĩ mũthũngũ ũcio rĩ tondũ nĩ tũgũraga kuma kũrĩ we rĩ Sahiwo nĩ ũkũgũra kuma 170 nĩguo arendia thaa ici ndegwa ĩmwe. Ithuĩ nĩ tũgũkwenderia 100 ndegwa ya Sahiwo. Kaciĩ goro atĩa? Nĩ cirĩ goro nĩ ĩrĩa ĩraima kiro 700 ona ti goro tondũ gũkorwo wendetie kiro ĩmwe ciringi 100 maigana ũna. Haya kari mathabu mega atĩa maya tarũ mũndũ kũrĩithia ng'ombe ici tarĩ ndona wĩna igana rĩ wanjĩra wĩna ng'ombe igana rĩ cia ndume ici igana rĩmwe rĩ ũgũcirĩithia handũ haigana atĩa wakĩte handũ haigana atĩa? Harĩa twakĩte kĩu nĩ kiugũ gĩa gwĩka ũrĩa mũgũnda ũrĩa cirĩ mũgũnda-inĩ wa ĩka 2 ũcio nĩguo ikomaga no kiugũ gĩacio to kĩnini thĩinĩ wa mũgũnda ũcio no nĩ cicoke ciume cithiĩ mĩgũnda-inĩ ĩrĩa ĩtarĩ mĩrĩme rĩu nĩ tuge ta rĩu kwanyu gũtirĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno matokĩte cieni-inĩ mĩgũnda ĩno ĩna cieni nene nĩ tuge ta Laikipia yani Rift Valley mwena wa ta Laikipia ũthiĩ mwena wa Narumoro na Nyuki mũndũ wĩna mũgũnda ta kũndũ ta kũu rĩ kwĩ mĩgũnda mĩingĩ mũno ĩtarĩ mĩake ũngĩoera kamweke kau kwamba kũrĩa nyeki ĩyo kahinda
na rege ugatugoto na rege nayo ukorwo handite nyeki wethe area yaku mugunda waku uhande nyeki kana ukombore uhande nyeki yo rere kurite wega ri ukamituguta ukamioha in bales wamioha ri ndugukimiga stock wega umige store wega wamiga ri ndugacoka ukimiruta hindira gukara eni taru hindina kwena riwa ni ng'ombe cina goro taru ng'ombe cina raithi muno handu ha goro ni raithi pio tondu na umenya riu ni rio wagirwo ni gukorwo wina ng'ombe no riu niguo uhote kwendia goro koguo ihinda ta riri ng'ombe igakorwo cina raithi muno ugakora ng'ombe ni 10,000 17,000 ona ni uguthii ugakora kundu ta Laikipia ng'ombe ni rendio nginya 3,000 na githigwo mundu wa nyama agikorwo na mahuti na iri ihinda riega muno ungikorwo ni uraigite nyeki wega uthii ugure ng'ombe icio ukionorithie kana ukiocige muoyo ucihe nyeki nini waciga ri riu mbura ndigugicoka yure tugithi mweri wa gatatu kuma mweri twethi na hau uguo nginya mweri wa kana ri guti gukorwo mbura to ukimenyerera ng'ombe yaku iko muoyo na iko ina hinya ukiura ri ng'ombe yaku thutha meri 3 ni noru igakorwo ingiri kuma 50 ngiri 70 taru tubigikure giri daici ri no ndona kule chiketu ena ngoni ng'ombe ithano ng'ombe ni ukuana ngiri 3 kana nginya juke hithia hau haku na hema na ngwe cia mahuti na ithe ndigo githukuma nikwenda ngimuno marakura ndreigo ngo ndu he mundu urenda ureciria riciria ta riu ati oke aikorwo ungikigura ng'ombe imwe ngiri 3 kana na 5 ri ure ng'ombe 5 ri ngiri 25 ri ng'ombe icio coke cirie mweri wa 3 ri aturi kuthire ta kitaru ngihutire ta kigucinorithia na kina kitatukire mathafu na ihenya tutiuge nyeki wethe kuria nyeki redio nyeki kuria redio riu tha ici aria magethete makaiga ni kuria andu mahura biacara iyo ona riu nyeki ni ndirona igithiururukio ona wathi matuka-ini maingi mahandi uya ni urakora ni maigite nyeki nja nduthie wethe mugunda uratugutwo nyeki tha ici ugure nyeki ciohe cigana ona kuringana na ng'ombe iria ukugura ng'ombe imwe ndinginina kiohe kimwe kia nyeki muthenya ndinginina tariu kiohe kimwe ni biacigana kwa muhano ni ciringi 200 nginya 250 tutiuge ng'ombe ithatu ucihe ciohe uhe kiohe kimwe kia nyeki ucoke wethere kindu kingi kina ngirini hanini wethere kamutu ka bureni kwaga uguo woe mbembe uthii uthie hamwe na mucakwe wayo ni twikaga uguo uhe kamutu kau ng'ombe iyo ithe ndiakigia na hinya ndigukihota gwetereria mbura yure koguo no umithece kiria umithece ta 300 muthenya ng'ombe imwe 300 kana mana tigoro tondu ungikamaga uhoro wa 300 mweri ni ciringi 9 na ukuhota gukorwo tariu twaingira mweri wa keri so urabatara gukorwo ukimirugamirira mweri umwe na nuthu twingira mweri wa gatatu kuma mweri 15 kwambata koguo uko huthirite kuma ciringi 10,000 ngiri 15 ng'ombe yo ingire riu ithabu ria riroka ngiri cigana no kugura tuge ngiri 5 so akuhe irio cia ciringi ngiri 15 ng'ombe yo ndikinyitie ngiri 20 icoke ukerituhe wega kana wona yarituha angikorwo ni kikeri guciarire ndona wina mbeca no hingura kiugo mwirori ni ugo mathafu maria tureka ni gucera turacaria uria ungiteithika hindi naigua idea kuria ciukagira ati no uthie taru ugure ng'ombe icio irendio raithi kuria kundu gwitwo Laikipia ni kuhute kwina ng'aragu uthie carie ukamigurira kamutu uthie nginya mbembe no uthie nginya no ngure ng'ombe yo kahinda gataninite mieri 2 ukorwo ikuhe 50 migurite 5,000 na no igwa mathafu ni mega ugikora ta ciringi cigana no uhote kugura tugombe 10 mweri we na ugicokia mwana thukuru mweri we 5 ndungihuta maciri muturariria muthenya umuthi turaro horo wa urimi wa ng'ombe cia nyama twina mundu gwitwo Martin wa kuma kuria girigiri na rithagia ng'ombe icio cia nyama aranjira mugunda wake ni wa eka 2 na rithagia ng'ombe ng'ombe igana rimwe cia nyama ni tungumuria kundu kuria girigiri ire wega ni taru ukienda kurithia taru ngende kwanjiriria iro wa kurithia njuke ngure mugunda kana ngombore mugunda kuringana na uria rona mathafu mahana gwiciria uhoro-ini wigie kurithia ri ndungithii gukombora mugunda wa mundu ati wake kiugo no riu ni urabatara ugiikare hau ukorwo kina lisi ya miaka mingi ugikorwo na miaka mingi undu uria mwega anga ni kugura kahari taru tondu ni njui he mundu akanyoni karangunyire ni wendagia migunda ri kule girigiri mugunda kinyia ki girigiri ni ukuona mugunda wa kuma 7,000 kwambata eka
eke mwe kana mugwanja na eke mwe igirigiria ng'ombe cigana atia eke mwe no igwa riu ndurabatara ati ureithie gwaku muno urabatara andu amaregire gwakare uke ureithie migunda-ini yao tondu matirigite matiakite koguo eka-ini imwe ni ukuiga ng'ombe nyingi tacigana ni ukuiga ng'ombe kuma 50 mundu atukanagia na kindu kingi kana tamburi tariu twina mburi ona ithui mugunda-ini ucio twina mburi kuma 100 ria 50 famu yaku itagwo atia kwanja itagwo Kingdom Farm iha hasa girigiri akinya girigiri ugithie gukinya girigiri town umite na Naivasha ri heka junction ka mbere ga kuingira girigiri town waikuruka haria kianda ugitani na girigiri utani on your right ucoke toracoka na Naivasha hanini ukorere Railway Crossing wakwa Railway Crossing he kiwanja kia jeshi ki hau on your right uingire hanini ukuingira kilomita 3 kinya gwa Gathogo njitagwo Gathogo muno niguo andu manjume na okay tariria mbeu njithi tondu roneka ndukiri mukuru muno niko rio mbeu njithi ona ngoro ndukiri moru muno andu mbeca ni uhetwo Ngai nyakuhete mbeca tariria mbeu njithi mundu urakirugwa kaiga atiri nithie na undu ingika mbeu njithi undu uraingera kumera ri na rika riri inini mundu ni atige kwira andu aingi ni manjuwe ngiendia iria girigiri na baithikiri andu aingi ni manjuwe ngihura mbica girigiri ni hurite turite ndi paparazzi kuu na gaithikiri no gorite kanyamo karia kahuraga ikaimo hau kana acha ndio niguthambia muko ndio gutiari kamera icio ndio twahuraga mbica twakuhura mbica ndahura kuma mandire mbica icio ngaciruta after 2 weeks koguo muko waihura muko waihura na ndacoka ngahaica girigiri gutiari studio ya guthambia mbica ndaikuruka koguo ngathie o Naivasha ngathie studio ngaruta mbica ngacoka ngakurehera thutha wa ciumia igiri andu ni maimako ndukurehe muno mbeu njithi ndiagiriirwo ni kuga ati gutire mawira twambiriirie uguo tutheca turia ndonire mbica-ini ngithie ngigura kamacini ka maĩ ngithie rũĩ ngihura maĩ ngieterera kanyanya gakure riu niho tukwanjitie tene kugura ni mbica kuma mbica na mbere ya mbica ndi ndambite guthondeka baithikiri girigiri kothia ndambite guthie ni kugeria guthie kwiruta guthondeka baithikiri na magicikira tubuliki twa mubira na ingi twathondekaga ya gukinya na kuguru ni ndamiona ya kuranga na ngengere ya thuka na gwikira iraka tairi na gwikira iraka na kurunga beni na ni matundu ma kuraihu muno tukiuma hau ngithie ndathondeka baithikiri kirema ngiuka mbica-ini ndoka mbica-ini Ngai akindugia gikiro kiu ningi kingi ya guthie mugunda ngiremera tunyanya uguo na riu no igwe twambiriirie 50 by 100 riu ni turarima over 30 acres kabici na nyanya oku na maini maku ni rũĩ kwina rũĩ rwĩkuo rũĩ rwĩtagwo atia Mũrindati na kũrĩma na maĩ koguo ona andũ makĩrĩraga kwĩna irio kwĩna irio no atĩ riũa nĩ rĩaru rĩo girigiri mũrego nginya rĩkĩmũhutia riũa nĩ rĩtũhutĩtie biũ wanjĩra nyama ciaku nĩ ũkĩrĩ na bahati nĩ ũkendagĩrio nĩ mũthũngũ kana mũthũngũ nĩ acigũraga nĩ mathĩna marĩkũ mũrĩ ta arĩmi a ng'ombe cia nyama nĩ njũĩ mũrĩ aingĩ nĩ muoya-inĩ nĩ mathĩna marĩkũ mangĩ mũgeragĩra thĩna wa mbere girigiri rĩ nĩ kũrĩ ũici wa ng'ombe yaku no nginya wakĩre wega ĩyo nĩ ĩrutagwo ũtukũ tariu kwĩ hĩndĩ ngwĩciona news icio nĩ ndacionete nginya Inoro makĩonania ng'ombe iria iyĩtwo ng'ombe 100 rĩa 40 girigiri mathĩna macio nĩ tuonete nĩ maingĩ nĩ ciagwo nĩ tũriganĩtie na kabi na ingĩ kabira nĩ nyingĩ mũno kabira nĩ nyingĩ kũrĩa tũrĩ andũ a mĩthemba mĩingĩ koguo ũici wĩkuo ũndũ wa kerĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ tũriganĩtie na ithaka cia nyamũ tarĩu ũngiuma Naivasha ũkĩte na girigiri nĩ wonaga nyamũ nyingĩ mũno gĩthaka kĩu na ũmenye tũriganĩtie nao by the way niĩ nĩ niĩ tũhakanĩte nao biũ mũgũnda wakwa ũnyitanĩte nao koguo kupe ngũha
nĩ nyingĩ mũno na nguha ĩrarĩa mbogo nguha ĩrarĩa bunda ĩcokete ĩkarũma ng'ombe yaku ũcio nĩguo thĩna nĩ gũkũrehera mũrimũ ũyũ wa East Coast Fever na ng'ombe nayo nĩ gũkua ũcio nĩ thĩna wa kerĩ na thĩna wa drought ta rĩu ũguo nona kiangazi rĩu kĩu gĩkuo rĩu no nginyagia andũ aingĩ kĩmoragĩre ng'ombe nĩ gũkora kũrĩ andũ ta rĩu maretana mũndũ agokĩrĩrio ng'ombe tondũ nĩ yahũtire nĩ yagĩte kĩndũ kĩa ngirini ĩrarĩa na nĩ gũikarĩte kwĩna riũa ihinda iraihu mũno kuhota ng'aragu ĩno nĩ ĩramũtengeria mũno gũtarĩ ng'aragu maũndũ ti moru gũtarĩ ng'aragu gũtirĩ thĩna mũingĩ na hihi ũrĩmi nĩ waigĩrĩrwo rungu rwa thirikari cia kaunti ndĩreciria girigiri ĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua ya Laikipia Naikuru ayai kando gathiaga atĩa girigiri kumwe mwana umwe ũgĩthiĩ girigiri nĩguo gũthiĩ Nyandarua ũgĩthiĩ girigiri no girigiri hana ta ĩkuhĩrĩirie Nyandarua mũno ĩkahana nĩ ĩkuhĩrĩirie Kiambu mwena wa tondũ Nakuru county ndĩkĩhutĩtie mwena ũyũ wa Nyandarua ũgĩcoka rĩu na Naivasha wa Naivasha ĩgacoka Kiambu mwena ũrĩa ũngĩ wa rũgongo ĩkahutia Nyandarua mwena ũngĩ ĩkahutia Narok mwena ũrĩa ũngĩ ĩkahutia Laikipia kũgũrũ no nyĩrũ butaraga mwena Nakuru county ithuĩ twĩ Nakuru county ũrĩmi nĩ waingĩrwo rungu rwa county thirikari cia county wĩ ta mũrĩmi nĩ atĩ ũngĩciria thirikari ya county yagĩrĩire kũmwĩkĩra nĩ atĩ ĩngĩgwĩkĩra thaa icio na wongerere kana ĩgũteithie nginya arĩmi arĩa angĩ anini me thĩ waku arĩa maranjĩrĩria na inyuĩ mwĩ hau na arĩa me mbere yanyu mũgetha ũrĩmi wanyu ũgacĩre thirikari ya county nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩmenya kũrĩ arĩmi okorwo nĩ ta niĩ mũrĩmi ũramenyeka nĩ Inoro wĩ girigiri Inoro nĩ rĩrahota gũtuĩria na rĩkamenya kwĩ mũrĩmi ũrĩmagĩra girigiri county government nayo nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩtũtambũra nĩ ĩkĩmenya na nĩguo tũhote gũkorwo maybe nĩ maratũteithĩrĩria ta rĩu nĩwona kwĩ kiangazi kwĩ mũrĩmi wĩ kũu wĩna kagombe kamwe rĩngĩ nĩ cũcũ mũkũrũ nĩ mũndũ ũtarĩ na hinya nĩ mũndũ wĩna wonje fulani ng'ombe ĩyo nĩ ĩgũkua mũndũ ũcio nĩwona atigwo arĩ ona thĩna nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩtambũra ũrĩmi na ndimonete mĩgũnda-inĩ na ndimaiguĩte makĩnjarĩria kana magĩtwetha ona gũtirĩ nginya extension officers marĩ matũmũkũ nĩ ũndũ wĩ hinya mũno ndirĩ ndona gwakwa mũgũnda-inĩ andũ anini mwĩrĩhagĩra ũngĩenda kũbatara ũtaaramu wa ũrĩmi ũtaaramu wa ũrĩmi nĩ ũthiĩ ũtuĩrie na njĩra iria ũgũtuĩria nacio no ndirĩ ndona atĩ nĩ ũtũmĩirwo mũndũ ũkĩ akũrute kana akuonererie njĩra ĩrĩa ũkũgerera na thogora wa njĩra nĩ ũciarithanagia ng'ombe ciaku wanjĩrĩirie na bĩndu rĩu na ng'ombe cirathiĩ cirongerera ũritũ na ihenya na ng'ombe cirendekana ũhoro wa gũciarithia naguo thiaga atĩa ũhoro wa gũciarithia rĩu nĩ tothiĩ ũgũre ndume rĩu toguo ndakwĩra kwĩ mũthũngũ ũcio onake nĩ kũrĩithia arĩithagia na nĩ arĩithĩtie gĩkĩro kĩrĩ igũrũ mũno so rĩu nĩ ũthiĩ kũrĩ we ũgũre ndume kwaga ũguo ũgũre mbegũ onacio no endagia ũke ũheithie ng'ombe yaku ĩyaĩ wega mũno reke tũrore arĩa andũ marakwĩra nĩgetha ũigua ũrĩa haragĩthiĩ kũrĩ arĩmi na ũmenye rĩu arĩmi nginya nĩ marakwĩrorera tarĩ mũndũ gwĩtwo Ken Ngũgĩ ũyũ nĩ mũrĩmi wa ng'ombe cia iria mũno nĩ mũndũ arĩa ũiguaga arĩmi na aranjĩra ngũgeithie mũno na ngwĩre nĩ mũkwaranĩria nake ihinda rĩtarĩ kũraya haya mũndũ ũgwĩtwo ta gũkũ gwitũ he mũndũ ranjũria atĩrĩ ta rĩu gũndũ ta Gĩthũngũri nĩ ng'ombe njega ya nyama ĩrĩkũ ĩngĩkũra tondũ ndona kwanyu kwĩ ũrugarĩ mũno kwĩ ũrugarĩ mũno ta rĩu Gĩthũngũri nĩ kũrĩ kaheho kwĩ rĩera rĩtarĩ rĩhiũ ta rĩa kwanyu nĩ ndume ĩrĩkũ njega ĩngĩkũra kau Sahiwa nĩ ĩgũkũra o kũndũ guothe Sahiwa nĩ ĩgũkũra na Sahiwa ũnjĩrĩrie gegategwo kanini ũguo gatuĩte iria nĩ ta mbeca cigana kuma yatua iria tũmĩendagia 50,000 50,000 ĩkatigorwo atĩa wege kanini nako mũndũ ta rĩu Ken Ngũgĩ ũyũ ũrĩa anjĩrire tũtume nĩ kũheanaga tũtume ithuĩ tũtiheanaga ona gaburacia nĩ tũrĩ kiugũ kĩrĩa tũthamagĩria tũkarĩithia na twĩ nacio ona icio cia furacia tũigĩte kando icio no amenya itiuma icio tũheaga irio ciĩ kiugũ kĩrĩa no tũtiheanaga nĩ kũrĩ andũ njiguaga maciarithia ng'ombe ya iria nao mekaga ũrĩa mathĩnjaga makarĩa ithuĩ tũtiteaga kana tũkendia tũnini twendagia yaritwa koguo ona ngiuga kũndũ kũraheanwo no ũgĩre no ngĩre he iria haya mũndũ ranjĩra Njoroge njĩtagwo 6 Lewi ũria mũrĩmi kana no nginya ng'ombe cia nyama ikorwo ĩ ndume kana mũndũ no aiga ĩ mori ĩtuĩke ya nyama
mori no ere muhenereria ya ihuri akamendia ri twina cio mori no citu ni cia guciara ciare ndume niguo twiki oria yakinene ha ndume uhote guciendia ire nyingi ugaciruma ire gikundi kinene ukendia no angiko ina ihuri no igua ndungihota gwika oria ndungihota kumithija no na cio ingirituha ingiko ire njega onayo ni koragwo ina nyama mire mugoraiga ngai ni mwega muno muthuri ucio ni murathime kurithia ng'ombe igana ria 50 ti kaundu kahuthu biashara iyo ichonjo ni njega nduhutite aca ng'ara gudotire aya njuguna wake no ngeraiga hai wira ucio ni mwega ta murie kana ni akwenda mundu wa wira kule mundu wa wira ta njuguna wake no ngi ndiria wira ungiko wikuo muingi tutingi mwagira wira no tuli araniria sawa sawa njuriria Martin kuria mundu angiona breed cia ndume ya nyama njitagwo Jose wa Nyoishi breed ya ndume breed ya ndume ni akuona agiuka gwitu ndangiaga na ici no tumwenderie na kuri ona famu ingi karu mundu agikora na ng'ombe cia iria ri no muhe ndume mbegu iyo ya ndume iyo ya sahiwo agenda ndume ndigukimwenderia ndume itwenderoria mbegu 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 no agurire kwi muthungu mbegu no kena ndimwerethere ni akuona kwi muthungu icio tutire na imagatia mbegu karu kuherwo ndume mbegu iyo ito haria thogora wa 2,000 uguo 3,000 na gakinye ndiri tutundikagwo 50 ni neri tuhana ihenya muno by the way ndume ya sahiwo kumiona uguo ni urona ni kindu kinene ndaciona tondu kigure ng'ombe igiri cia iria ngaciaga ndume ngakagothithia gakinya mĩeri 3 ni ukwendia ko wi murimi uratamburika ni arimi aria ngiri ukwendia ndume haya mundu gwitwo Paris ni kiraiga geithia gathogo ni atwendageria mboga guku girigiri andu ni barakuririkana thengi muno haya mundu athikithomaga message haya mundu gwitwo Pastor Joshua araiga atiriri Njoroge ona ithuire keturime ni ukona kurima gwikwega kurima ni kwega by the way Njoroge thutha wa wira uyu uraruta ndaika mwisho ri choko mugunda na marigiririo ma mundu no mugunda tondu no nginya wothe akarigiriria tirine koguo ni kaba kuingira kuo go practice ri tene haya mundu gwitwo ni murimi ucio nimite haraihu muno uthi na mbere na ngai thina mbere gukurathima njitagwo MC chairman Ngige amen Samia Sante kina kura raigo geithio ngucia ni arakumenya wega haya kama wikeje yako ritoria ng'ombe ciake endagia ku tondu thikũ ici nyama ni turacitigira muno tondu ni undu wa funda tago na kuria kundu gwitagwo Ngere Tea Factory tuga ng'ombe citu ni undu wa gwitigira uguri wa broker wa no ng'ombe ungithaka nayo ureithagia ng'ombe ya gimara rire yaneneha ugacoka ukaigua mundu oka kurorera kagombe akuaga gathiuruka uguo akauga kagombe kau ukuhe 20 ni undu wa mathina macio citu twendaga egerere ratirine kalanga ratiri koneka ni kilo cigana ukareheo mbeca ciaku kainuka iyo ni wikaga live weight live weight ngima itari rathinjwo igokega kinya ratiri kamenyeka ni kilo cigana na angikoma ti kumienda ukamicokia o kiugo gwaku ikaria ya nyeki ikonde muhuti no waigua riu atwara cigana ona ri moka makamba magaguthurira nere kumarenda so riu ugagicitwara andu ni marakena muno ni murimire waku muno na makiria ungenda gukinya ng'ombe igana rimwe ni ikuiganite kana no wende kuongerera kana gukiria no nyende guthie kuraihu tondu ta muthungu ucio murata wakwa ucio Marura farm ena ng'ombe 8,000 kwa kahinda gaka ng'ombe 8,000 koguo twi kuraihu koguo wena igana na tuli kundu thiete ni nginyukitie tondu ni kukiri utari ureririria ya mundu wina nguku ureririria kurithia ng'ombe ni thiete na ni ndirera ngai ni wega no waigua uria nake kuraihu muno ungikompea faita ya ng'ombe ici cia nyama na tondu ajira no ukiragia faita cia iria ri niki kiratigia muno gikona ng'ombe iria ni ri mbeca ya iria yukagira mbia ha tondu riu ri urakama neta gukorwo uratua itunda muti-ini na muti ucio rucio no gaciara itunda ringi koguo ni kiroraria ng'ombe ya iria ni ri faida no angikorwo wina kundu ngirithia ng'ombe cia nyama wina iria nene ri ni wega gukorwo ukirithia nginya ng'ombe ya nyama tondu gwe na tufuri ona gutukanire da tukatwaririria uhoro wa tufuri muthenya ungi tufuri tutigagia mburi ni itigagia ona ni ri mbeca yendaga tio mburi kare withiwe twendagia mburi tukuma 7,000 kwa bata na tiuru na ni ciaranaga muno mburi mburi ni ciaranaga
Kamau we ndio urona uhoro uyu atia nicio nĩ ũhoro mwega ũhoro wa ũrĩmi na mũno ũrĩmi ũrarĩ faida nĩ ndeto njega na congratulations ndakora ndona wĩ mũndũ mwĩthĩ na nĩ wĩtĩkĩrĩte kũrĩma koguo ũmwe wa arĩa marahe bũrũri gĩa kũrĩa nĩgetha wanjie kũrĩma rĩ kana kũrĩithia ng'ombe ici cia nyama rĩ wambire gwĩka atĩa nĩkĩ kĩambire gũka mbere ũhoro wĩgiĩ kũrĩithia ng'ombe nĩgetha wanjie gũcirĩithia rĩ ici cia nyama rĩ nĩkĩ wambire gwĩciria mbere kĩoneki gĩakwa kĩarĩ nyone kĩndũ gĩa kũrĩa ĩndĩ ndendagia karia girigiri na baithikiri ona ũkoya kene ũgatwara ngĩona mwene nĩ arona mbeca so na niĩ ngĩambĩrĩria na gakwa kamwe ndwambĩte gwĩciria kũrĩa ũrĩendagia ta rĩu ngĩyũria bũrũri ũyũ andũ arĩa marĩ kuo population itũ na andũ arĩa mararĩithia andũ arĩa me taũni rĩu ta Nairobi gũkũ tũrĩ nĩ aingĩ mũno ũngĩringithania na andũ arĩa me gĩcagi-inĩ koguo ithabu rĩaku nĩ open tondũ nĩ ũrona ũngĩrĩithia Kamau ndarĩ ng'ombe Njoroge ndarĩ na ng'ombe so iria rĩrĩa mũranyua nĩ rĩrĩa rĩrarĩmwo nĩ mũrĩmi ũrĩa wĩ mĩgũnda-inĩ koguo niĩ kĩoneki gĩakwa kĩarĩ igũrũ na bado kĩrĩ igũrũ tondũ iria ona thaa ici rĩtiraigana ndĩũria ũhoro wa thoko thoko ya iria nĩ open thoko ya nyama ndũngĩhũnia andũ mararĩa bunda nĩ ũndũ wa maybe kwaga nyama cia ng'ombe gũkorwo ĩna goro koguo nĩ gũkorwo andũ marĩ othe bado tiga mĩrimũ rĩ challenge ĩngĩ kana thĩna ũngĩ ũkoragwo ũrĩithi-inĩ waku nĩ ũrĩkũ challenge ya mbere nĩ ũici wa ng'ombe girigiri nĩ kũrĩ ũici ũndũ wa kerĩ nĩ mĩrimũ ĩrehagwo nĩ nyamũ cia gĩthaka nĩ gũkorwo tũriganĩtie na ithaka cia nyamũ thengiũ mũno no thoko ndĩagaga mũndũ akanaigua atĩ ndekũrĩma atĩ gũtirĩ thoko gũtirĩ hĩndĩ ũngĩhũnia andũ arĩa mekuo nona ũcio anyandĩkĩra message wĩtagwo Pastor Joshua mena Reverend Irũngũ Ng'ang'a Kibe na mũndũ gwĩtwo Reverend Joseph Maina wa God Mercy onacio no kũrĩma mararĩma na nĩ marakena mũno nĩ ũrĩa ũratarĩria wega ũhoro wa ũrĩmi na tũgakwendera ũhotani hĩndĩ ĩrĩa gũcoka mũgũnda na nĩ ngũka rĩmwe kũu Kingdom njetwo Kingdom Farm nĩgetha tũkĩone nĩgetha nyone kana no tũkĩigĩrĩra tũgombe tũu twĩ kũu mwena wa Laikipia kĩũria kĩa mũico hihi ng'ombe ici wendagia ng'ima kana ũthĩnjĩte twendagia ng'ima live weight nĩguo he mũthũngũ mũgũragĩra na ndũngĩigania mũthũngũ ũcio tena ng'ombe 8,000 ndangĩigania na ng'ombe 8,000 cia nyama na cia ndaiganagia wendagia nginya rũa atĩ amĩraga ng'ima ũguo agathiĩ akamĩigĩrĩra ratiri-inĩ akwĩra ĩno nĩ mbeca cigana ũguo tondũ ta kiro ĩmwe nĩ mbeca cigana ũthimĩirwo na kiro tuge nyama nĩ dead weight ona yathimwo live weight ũkũgũrĩrwo na kuma ciringi igana rĩa 50 per kilo na ũnjĩrĩre ng'ombe ĩmwe nĩ ĩragũtha kiro 700 ũtararia ũhoro wa kĩndũ ngiri igana rĩ kĩndũ thengiũ mũno nĩ gũtũthĩkĩra mathabu ma naihenya na nĩ tũgũkĩmenya tũgũthiĩ na mbere tũkĩaranagĩria no tũgũgwĩta rĩngĩ ona twĩtaga arĩmi nĩgetha mũno no komĩrĩria andũ magatiga kuona atĩ no nginya mũndũ andĩkwo wĩra wa na thuti na tai ndũmere mbica iria mũrathũkũma na kuona andũ matingĩciona ona mawabici nĩguo thengiũ mũno Martin Gathogo na tũgakwendera ũhotani wĩra-inĩ waku wa ũrĩmi aima mũrĩmi witũ mũthenya wa ũmũthĩ tũgũthomaga ũhoro wa ũrĩmi wa ng'ombe cia nyama ngatho cia mwanya nĩguo hoko nawe nĩ wathoma kaũndũ na hihi watona kuoya ikinya ũthiĩ nawe ũgakĩigĩrĩre ũhoro-inĩ ũcio wa ũrĩmi wa nyama tũkũrehagĩra arĩmi taya o mũthenya wa kerĩ nĩgetha tũgateithĩka tũkagunĩkĩra ho na tũkamenya twathi mũgũnda rĩ nĩkĩĩ gĩkuo na nĩkĩĩ tũngĩoya kuo tondũ kwĩragwo mũgũnda ciakorire wacu mũgũnda njĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji ngakwendera wĩroreri mwega wa tabarĩra itigarĩte kwa Inooro ngeithia cemania mũthenya wa rũciũ thengiũ mũno na niĩ